ndio na problem agikoro oru ni atiriri ate ni gwihithaga nako ni kwihithaga no ala akoginya mutumia ari kuo ni kuri andu ithe open by the na mekira hoke gia kwendwo ni getha mateka advantage kau kamuthuri ni kamuthuri ka muthemba ucio gekira ho riu kiu gia gutwika ati kena favor iko appreciate ni undu wa to story hau no ndungitwika maundu ma uragikira nginya hatharani na to hatharani by the way nginya gwaku nyumba ati muriage story hau ati muikarite wega muno hatari na muiritu wa wira kana ringi arikia wira wake ukamuria ngoragia te njambi ni urikirie kuhura nguo ndugiuke kai kwina ndeto hiyo cia maina kamanda na ndindi nyoronduke kana ukamukora aria huragira nguo akihura nguo wathi ugetirania ugetirania ukamuragia githomo giki gia CBC urakiona atia ukamuragia ngoragia te njambi nguo wikirite ri wagurite ku safi ni mitambo-ini ya kamemeka uka mwingi ningetwo Simon ni na ningetwo Katatuke Homoka igataga ni igataga iritu ya wira na ni tondu o ria ndika ri atuikaga murata wake murata wa murume atuikaga murata wa murume in the sense that ati mariaga story nake magithekaga ati muiritu arikia wira ri maumaga hau nja ngoroba-ini hau kire-ini makambiriria kuria story no ati murume ndari undu ungi no story ya mariaga ri mutumia ona ati matiriaga story cia muthemba ucio na murume ati wonaga ati nginya magitheka arorera ndirica-ini mwena uyu kana ringi ona nginya na mwana akimahe story ati magakena taki undu mwaganu airitu a wira no mutumia ndaiga ati mundu ucio ni mwaganu aca ndaiga ati amunyitana na njira ya muthemba ucio it's just a matter of time no tondu mundu me utuikaga ati no nyamu ira yuikaine iri ithia kiria karia ni gutuikaga uguo koguo probably it's just a matter of time no matter of time gakirigwa atiriri uria wakiandikwo ke mundu atathomaga atiriri mutumia uyu ri oragia ngikate na mundu ucio murume ucio wake niguo oragia ati maria story pio story by the way ati ona ngitwika ati taru atirenge ni tore wonaga ati muiretu ati eriko ati ni wira araruta mutumia nake na kuria thiini ringi ni kwariria arahariria tu maundu twake na ku ati murume athiaga hau riko agetiranio guo acoketie moko hagatagati-ini ga ciande ga githuri maria ge story oro hau and what is the problem ni wende urete na kaka maigata mutumia ucio agitigira wira akirutaga wira ucio atiriri no murume no akorwo riri ni mundu uria athuri ariega ati athuriega athuri ariega atiriri ni aconsidera akona atiriri muiretu uyu wa wira ndareherwo haha ri wandikwo nyumba ino ri ngumutiriti ta mwana wakwa no to ria mwana wakwa ingiutiriti mwana wakwa kindu kia mbere riria twatuika ni twathie wira tondu we oraria horo wa muthuri wa miaka igana kai kurama kana ngikoni hikanitie ni mundu hikanitie tari we ri muiretu wa wira gwa kuria ngiandikwo ri ena miaka angikoni ndakoria tondu wa riri no ambia kunyita murume uyu baru ndo kumunyita baru ni tondu wa riri mundu ungi ukumukirira mukirire niki kari kumukirira no angikoma mutumia ari wira atiri tareke nguria ndaira mutumia ari wira ri no ri ukakunengere nguo ciake cia gwikira vathi uri urerwo no atiriri kana tore urerwo no rangi ndigirete uguo tondu angiuguo cio ni mukaguo macia araruta ri ucio ni mukaguo biu atiriri yari bengi na fast lane au atire fast lane yariri ni gukorwo ati mutumia waku ni atumo wira kundu nja ndirarega watigwo kuu nyumba ugutura wetarire agacoka uyu atakiri nja nigu ari kuu ni sawa no riku ngituika ati mutumia ni atumwo nja ri tareke mburi atiriri tondu nyina ngari gukuna ndatumitwo nja ri muiretu ucio na nyina ngari angituika ati ni athiete ri yes we no akurire nguo bathi eni umunengere yes akorwo ni athiete ugwika atia wihurire na ari oku muiretu ari oku atakiri nguo nja wonjete toja mutumia akorwo ndari hakui ukonja muthuri mutumia ni atia na muthe na problem na gikorwo arauga pio tikombana thina ni atiriri kuri angi mataragia nao no akomba akamomba ati ndirarega no ni ati no story akere mundu na ile ti sister ya mundu kana ona angi makona twana uyu wandikwo
Ile mundu no riu ri ti wa kuria story na muthuri wako atiriri we ugiuka guku gucoka utuike ati mundu gatonya ni mwacamania nake ri akaga gukugeithia tondu wandikitwo guku kare ngeithi we gwaria tari ngeithi murageithani atari mundu roka story mugaikara nake ukaingiraga riko yes ugathi hau ukarugama ukamuria atiri maundu maya mahadiciki we uramona atia mwiretu wa wira eni yes akona mundu grown up kare grown up we ore ukwaga kumwariria niki utikorega kumwa heka ta wedio kana ndore ukwaga kuria story nake niki one riu tori uguo ukwaga kuria story nake ithe ndore sister ukikona ore sister munini ri atiriri ni sister yaku no miaka 20 tiga kumutua sister by the way ona ugiroria sister ya mundu ugiroria atiriri urarega kuria story nake ndikira ni girlfriend yaku uguo niguo ngiroria kai kwena ati no kile story nake no ndukajuria atiriri atika mahetia ma ya sister mahetia maku kuria story nake ni mariku ni mariku mundu ucio ni akinyetie miaka 20 ni aramenya in the outside world urona kukurathie ni aramenya na TV hau ni arathoma nginya regira ma Facebook ni aragira kuria kwa Twitter ucio no muri hojanaga nake yes wake ko kuti mundu ngo akore nake ukwaria nau ati ciana ciaku ciana ikire thukuru ciana tete mutumia waku utakiri kwewe urarega kumuma thutha muthie nake muthie nake urathie riko niki urathie gwika angikondu urathie kuria arathie wira urathie gwika atia ti uguo ndiroria ate mathaa maya mutumia nyumba ri athie riko we nawe athie bedroom we nawe ugathie riko mugathie uketirania hau wikarite uguo oragia ukam tondu wakira ukamora umuthe gwatinda umoragia ate wakira atia ngwaja wakira ati omothe jambi ugira maina kama ndore ugire haro goria mutumia waku uguo yes muraria story na mwiretu wa wira yes mukauma nginya haria barukonini mugathie mugaikara hau aikone areketie wira wake ri murutete ite yes hau ja yes mugaikara hau nake eni aiko atiriri ni undu uriku muru kumukirira na kumumba kana guikara thi muria story nwanga muthuri mutumia cia rugate muthuri akwa ambaga ire twa wira atiriri we ni toiguithaniria atiriri haha maundu macio mothe mambagia miario-ini ona acio raiga ati matiaragia mauma na kuu maragia muno ndwe ndungi ona ukimumbira kuu nyumba ri ndwe no muriuma yes mauma nja ukaria story nyingi muno kamundu gaka muthuri gaka ri gweciria ona uguo kugite hau mbere. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Kanona akorwo na time. No akorwo kandikirwo 3 na 5 ri. Na gakorwo ni makigatago mutumia ndari akanyita ri. No nginya akorwo gatikona maundu. No kuona konaga mundu akona atiriri. Riu twi haha no uyu. Atiriri tajira atiriri. Wetha andu aria othe mungire story nao. Wetha mundu mungire story na kwa haruruka hari ucio. Angiko ithe nduri gwaku. Arega ni gwaku. Ni mutigitwo nake nyumba. Nduri na thimu. Wiki ati uhurira mbeca nikire when communication here is free. Ungihurira mundu. Ahurira pia ciake. When communication here is free. Ni ndamaka. Ni kindu kia mukumuku atiriri. Kwa mwandika wira ndanoka kuwa ri kindu kiuru. Chora ti kindu kiuru na ti mundu aiga ni kindu kiuru. Ni mundu mwega, ni mundu wina ni hari mihaka, ni hari ya miario. Mutingituika ati ndire gukoraga gwaku mutithekaga na nyina wa ngari no uratheka na muiritu wa wira ukengaurira tondu akwa ari fani ati ndari comment we comment kana muiritu ndagithekia nyina wa ngari araguthekia we ni mastory mega agora story jana kuria hiji andi kana andi kombe yoki ati riri ano angegenia muno ati gathuri gako cio niguo wira wako riu nginya mutumia oragia kiugo gwika atia utire ndwareka aragika atia mahitia mane mariko hau atiriri aragika rithe ti accept muthuri wake ri ni mundu wendete ni miario ni story mundu wa ma story ni mundu wa ma story ni mundu wa ma story na ni endete muno kwa aria ma story na iritu wa wira ndo ahingirite saitani agikerengeini akwa muhingirite ha akwa mugitie irima kana mutego-ini kitie saitani ya indio kana mukare story ugaconsider ugakira akeira atiriri no kone sika my sister kara kanini gaituri ndigiaria nako atiriri no sikeria story ndirarega no tiga sister kanju kare kanini tiko no le ure umenye atiriri ena andu ao mamwitaga my sister ndiria macemania kwao mari ya story oguo yoyo muiretu kana muthuri muiretu ena andu ao na riria macemania ri matiugaga uyu ni arukorwo andikitwo kundu ari muiretu wa wira sawa yes ni ndirarega no teka oguo
tondu ni ndamenya na gwaku kwina ke comedian ina angalia thina ko bedroom ri tathie riko mugalia kana mugalia story lake oga ujira na gwaikara na gatwera oro cio akamembe-ini ndio na problem aikorwo oru ni atiriri aya ate ni gwihithaga nako ni kwihithaga no ala akoginya mutumia ari kuo ni kuri andu ithe open by the na mekira hoke gia kwendwo ni getha mateka advantage kau kamuthuri ni kamuthuri ka muthemba ucio gekira ho riu kiu gia gutwika atiri kena favor ikwa appreciate ni undu wa tu story hau no ndungitwika maundu ma uragikira nginya hatharani na to hatharani by the way nginya gwaku nyumba ati muriage story hau ati muikarite wega muno hatari na muiritu wa wira kana ringi arikia wira wake ukamuria ngoragia ati njambi ni urikirie kuhura nguo ndugiyukika kwina ndeto hiyo cia maina kamanda na ndindi nyoronduke kana ukamukora aria huragira nguo akihura nguo wathi ugetirania witirania ukamuragia githomo giki gia CBC urakiona atia ukamuragia ngoragia ati njambi nguo wikirite ri wagurite ku story atiriri tareke njurie mutumia oragia atiri agirwo gwika atia we wacoke waiga atia ndauga sasa waiga guo gwika undu utire ndo abataire gwika guo gukiro abataire kuona akumenya muthe wake no wa muthemba ucio no ma story na kwenda arie na iritu wa wira ri yakitigana na wira yake ikane mucii maikara nake mucii matakiria ga story ndio gutiko kona muiritu wa wira aya aretigira ndio atakiria ga story na rira matari atakiria story. That is what I'm saying. Ndo muthuri nake ri ndagugikira akonda adarere one kere iritu wa wira ona kono gukeria gatari ona kono ngano ndukikara hau ati utwike ati wira waku ati urikoragwo ati ngano iria muraria amuriaga ati na muiritu wa wira hau okite kuruta wira in fact ona ta maundu tu ndaigua kiuga ati akuhurira iratu rangi akure iratu rangi ucio ni mukangu ta ringi ukagwa Google yake ura iratu rangi ni kumea ucio ni mukangu ndia bata gutinda ngiro toru kwi mera maria magukurito hina kari okondera ruta wirutire gwati javi toka hauka ndakatiriri kiniria kiratu giki icoke wohe ndigisi tondu mugongo waku haha na wijohe ndigi akina mugongo karorania rake oguo utwaranite nake twarikira kuhitukira 20014 utuambie mutheagirwo gwikwa atia mutumia wa gwika atia mutumia gwika atia kiandike anake tondu ona andika tondu thina uyu ndarauga ati ni arombana aza arauga tu thina wake tu no muthe wake kuria ma story na muiritu aria ma story na iretu wa wira kuria story pio magimara nginya njamba ruko-ini yes makaria story mathekaga nginya makahura na high five